Kuhingura thukuru njeru ya kanitha wa ACK mwena wa Thika, mwarimu munene wa thukuru wa Thika Memorial Peterson Gichuki augite ati mibango ya thirikari igie mathomo kaingi irongoragirio thukuru cia muingi na gutiga thukuru cia andu kiumbe ikihinyiririka. Tani turari horo wa CBC Junior Secondary School na marakire irathi thiini wa public schools, private schools turerwo tuyakire na nituragiakire na wathio na kone county government riria makoretwo makiheana indo toshuru kana na feeding programs ciothe iroragirio thiini wa public schools. Oho niongereire ati thukuru nyingi ni irarutuhirwo muno kimbeca tondu mutaratara mweru wa CBC ni urabatara kigina kinene ende thirikari ndinagaira thukuru cia andu kiumbe. No tuhoe thirikari cia matura na thirikari nene moke na no matuteithie. Wa mbere thirikari no ituhe mbeca kana no ikorwo na fund, revolving fund ya guteithia gwaka macukuru. Muthikabu wa Nyoike augite ati kanitha urakire thukuru uyu tondu arutwo marathiaga thabari ndaya gwetha githomo. Shukuru wa kanitha ni uri na ikinya inene tondu ni hari na uhoro wa witikio, ni hari na uhoro wa mitugo na ni hari na ugi na gutongoria na gutwarithia na mbere. Munini wa gavana kaunti-ini ya Kiambu Rosemary Kirikam augite ati thirikari ya kaunti ya Kiambu ni irutire kunyitanira na arutani niguo mahote kwambatiria ikiro cia mathomo kaunti-ini ino. Kaunti ya Kiambu ni turi na mubango wa kurora ECD iria turakorire kuo, nyingi turakorire citari uria kwagiriire. Ngiribotera Inoro TV, titagwo Njambi Wanjaũ.